Tuongee na aciari othe. Mathaa-inĩ ma thinacara cia hwaĩ-inĩ mũthĩ wa ira thukuru wa anake wa Kĩrũgũya, nyũmba igĩrĩ cia gũkomwo nĩ arutwo a kĩrathi gĩa form 4 nĩ iramundirio mwaki. Arutwo a kĩrathi gĩa form 4 magĩkũĩrwo gũtabania gĩko gĩkĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie thukuru ũyũ kũhingwo ihinda-inĩ rĩtoĩkaine. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa kũhoria mwaki kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga John Kĩama, mathaa-inĩ maya ma thinacara cia hwaĩ-inĩ nĩguo maramenyithirio kũrĩ na mwaki thukuru-inĩ ũyũ, na thutha wa gwĩkinyia marakora mwaki ũyũ nĩ ũtambĩte na njĩra nene. We assure you that the watalala safe. That's why we have come here. Tutahakikisha kwamba wanafunzi wamelala. Hakuna mtoto hata mmoja alikuwa kwa hii dormitory, so everything is safe isipokuwa ni vitu zimechomeka vitu kadhaa. Kĩama augĩte marekũĩra mwaki ũyũ ũrakirio kũhũthĩra betũrũ, akiuga kũringana na mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ, arutwo kĩrathi gĩa form 4 nĩ marang'athĩire kĩgeranio kĩrĩa magĩrĩire gũikarĩra mũthĩ wa rũciũ. Hakuna hata mtoto mmoja ameugua kwa sababu watoto wote walikuwa wamepanda juu kufanya studies, na kunaonekana kuna watoto ambao walibaki huku chini wakachoma hii dormitory, na kunaonekana kwa sababu ya mkutano ya mtihani ile walikuwa wanatakikana wafanye on Monday, hiyo ndio wamefanya wachome. County Commissioner wa Kirinyaga Hussein Alaso ũrĩa arekinyirie thukuru-inĩ ũyũ mathaa-inĩ macio ararĩ na ihinda iritũ kũhoreria aciari arĩa mararĩ kĩhingo-inĩ. Gũtirĩ mũrutwo ũrahutirio nĩ mũtino ũyũ kuona mararĩ irathi-inĩ. Uchunguzi tumeanza na tutaendelea kuifanya mpaka tuone hiyo jerrycan walikuwa naye, ni lazima tuipate na tutatoka hapa tukiipata. Kwa hivyo uchunguzi unaendelea. To say where the fire came from, we are investigating. Officers on the team, give us time please, tuchunguze tujue moto imetoka wapi na imeanzishwa na nini. Kwa hivyo tunaomba kwa heshima tuwe muwe watulivu tafadhali, kwa heshima. Ndũmĩrĩri kuma kũrĩ ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ rĩu nĩ ũhingĩtwo na arutwo othe nĩ mathĩtwo mainũke mũciĩ ihinda-inĩ rĩtoĩkaine. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.